ya mundu ikonya ni muthuri wa mundu na ngiuga ngiario ni tondu ni gukoretwo kwina wave ya crime na ni gukoretwo no horo wigie gwikiranirwo micere mundu ndikuona mundu in his right senses akineana ATM yake especially mo ko mbeca ithikarutwo there must be something yekirwo muthuri uyu either gekirwo mucere kana ringi ni njiguga ate he ngeithi mundu ageithagio guo na miti ni oyeta mikindori na ritwa ringi we ugafogoga ndikana uraigua andu nginya ATM ini mutumia mukanyitwo bengi ni uguo ugathi ukaruta mbia ciothe ni kiundu ta giki eno ni it is a criminal offense ni uguo ndirametam na ngoria ruhonge rwa DCI riu ruoere mutumia uyu ikinya athiacario tondu this is a criminal offense ni kuringana woni wakwa na hangikorwo he indo kuratuika tariu kwa muhiano he njohi kuratuika ikonya te inyanya arehirio 3,000 kana magana maigana uyu ni utunyani ona kirafu kiu ni kiagirirwo nakio ni kioerwo ikinya ni tondu kurehia muthuri tocio mbeca ta icio ni ngewoya ndirawoya as a criminal offense ndiroiga ati ni wega guthi mundu dia mugunda athiacarie minji asa no ndiroiga atiriri hau hena ihitia rikitwo na kuga ati niwe betwarire kuore tariu ungihurirwo ngeta haria akiria ri jivanjiri ni kwirwo ati we niwe betwarire hau uguo ni crime teri enge koguo mundu gwitwo ikonya ni kwenda onake etherwo kiheto giake mundu uyu mutumia uyu onake acario ni DCI besa ciringi 700 thiku inya aca ona gugiikarwo thi agitarirwo mathabu ma service iria keheirwo ona ndigugiciria no igikire ciringi na itarwo na current price no horo na itarwo na dollar uria era kihana na ndigugiciria no ikire ona si itigigithii icio ciothe kuringana na riu mbeca iria cigugitigara ri ikonya agicokerio na nitoe kana ikonya ni ari na magego mothe ndie kana ahurirwo imumunya rigithie na magego dio tondu na heri mweri cuhite mwena uyu watuika ati mumunyirwo githi na kuringana na uthuthuria ndirekire hamwe na madagitari mangi maigana ona kuratuikire keni ni gikoragwo na high sensitivity tondu ni gikoragwo na nerves endings riu koguo gwiciria nyamu ino wahurirwo ri gwatuika it is very lethal gukicompare na mundu wina magego riu koguo yahutia no hakiri ciorire ndikioi na ugacoka ningi angi makoiga no ngahe dawa cia huthirirwo cia miti no ita mikindori ndikioi ni atia riu no ni ngwihoyaga ruhonge rwa DCI rukinyita mutumia uyu na agitaririe na cenjire ugitigara mathabu magikwo ri ikonya acokerio uguo riu ni niguo ngukiugaga na ndikire na uru na no nyende ikonya onake makiona gathuri karia karoba gachari ateithio kuhona bas cio niguo ni ngwenda kuga na ni twathie mwena uyu ungi maito we mwega riu ri unjiririo horo wegie njoki ri ni oire muiritu waku na ciana ici njoki akioya ciana ici ingi ciare nini ri njoki nini mari andu anene ici ingi mari o agima njoki ari mugima ona kiari o magithoma kirathi kimwe no uretwo wa irimu Nuri ndenda uri oro hau nikio njugire tutikwamba kurikia cira waku na ihenya ni ngura kwararia njoki aikaraga ku aikara Nairobi kwao niku aumite itura ni Nyandarua agoka Naroko ndari Naroko ona ndikara kina ngofu riu twa akioya ciana acio agira ku amwaga riu marikia cukuru form 4 ri matiagituika andu agima riu njoki akihika Nairobi na akio agithie cukuru ha University ya Masai Mara riu ko tukwa kimutagira na thimu mawasiliana na thimu tondu makiria andu agima ni akwirire we ni atiga thukuru andanjirire ndigwe we athia kiwira okay ndira gukunengera kanya waririe mundu gwitwo njoki wairimu njoki kia mbere umure tondu niwe uwe kuria mwana ariri amwiki atia amucoki akwire kuria ari coka waririe wairimu mwira coka muci aya we Irene Njoki wakiria Irene Njoki wa Maina ndirakuhoya tu ni ndurite ndina ruo runene ngoro ngiririkana wa irimu we wanoka muci riria okite gwa tata wanyu ukinjira ati ni wikuria wa irimu ari ndakuhoya hutio tu ni Ngai unjire kuria wa irimu athie no getha ona ciana ciao igie na thayo. All right, ucio ni nyina wa irimu no waleria wa irimu ndiaririe wa irimu ndira waleria wa irimu
we nawe Mĩrĩ wa Irimũ niĩ nĩ niĩ mami wanyu Piracy Njeri nĩ ndũraga ndĩna ruo rũnene mũno ngaririkana nĩ njinũragwo nĩ andũ makĩnjũragia ngaiteciragia no kũrĩa ndĩaga na mwana nĩ athire arĩa angĩ makĩnjĩraga nĩ gũkwendia ndakwendirie ndahoya o harĩa ũrĩ wa Irimũ ũhutio nĩ Ngai ũcoke mũciĩ nĩgetha ciana cianyu igĩe na thayũ tondũ ona Maina nĩ atũrangia agakĩnjũragia mwana wao athire ku. Alright, ucio nĩ mũndũ gwĩtwo na no nyende kwaranĩria na Njoki. Nĩ kũrĩa Njoki akoragwo wĩna contact ciake? Rĩu no tũmũnyitithie na thimũ ya mama we. Rĩu rĩ ndĩra wae wambe ume cugurĩkĩre andũ angĩ no nĩ tũgũkorwo tũgĩbatara namba ya Njoki tũkĩanĩrie nake tũkĩmenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ we eko nawe wa Irimũ angĩkorwo nĩ ũranjigua kũrĩa guothe ũrĩ coka mũciĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena thĩna ngoro nĩ mamu wanyu. Mũndũ ũrĩa ũtangĩona toro ta ũguo arairie agĩũka nĩwe nĩ mamu wanyu. Aya angĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Alright. Ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa nĩ mũkwanĩria na mwana Ũngarĩ tũmenye nĩ atĩa. Alright, in the meantime nyambe ngũririkania atĩ kũrĩa kĩng'otore kĩronekera nĩ thĩinĩ wa paybill number nĩyo 332277 332277 na we wanyitũkia mbeca ici ũthome na rĩene rĩa ikonya especially angĩkorwo we boy child na gwatuĩka mũndũ wĩna handũ hena kĩng'uru nyamũ ĩno mumunya rĩrĩ nĩ very lethal tondũ kũringana na biology ĩrĩa ĩho kana ũthuthuria tũrekire nĩ atĩ igego nĩ very rĩu haha kĩni-inĩ tondũ nĩho igego rĩgeraga na igego nĩ rĩrĩ mũri ũthiaga nginya hakiri-inĩ ndiũ kana nĩ ũranyita mũri ũcio rĩ igego rĩa munywo rĩ ũkoragwo wĩikarĩte atĩ oro ũguo rĩu atĩ imumunya rĩa mũiki ũyũ ngwĩciria nĩ mũndũ ũthomeire maũndũ maya na mũthuri na nĩ ũrona ena combination ya kĩhara na kĩni rĩu mũndũ ũcio na indo ici cierĩ ithiaga nginya hakiri-inĩ mũndũ agatukanĩrwo and at the same time ũgatuĩka mũtumia ũyũ nĩ ararĩ na ngwĩciria nĩ ararĩ na mĩtĩ na ĩrĩtwa ihũthĩrĩtwo mĩkindũri niĩ ndikiũĩ tondũ ngĩkineana ATM rĩu rĩ nĩ njũĩ harĩ ũndũ mekuoya ũndũ ũyũ serious na mũthuri ũyũ akĩoneke kĩrĩa kĩhoto gĩake na mũthuri ũyũ angĩkinyĩrwo niĩ no tũmũigĩre kawĩra ga kwendia igwa nĩ ndona na arĩrĩte mũno no tũmonane na mũthuri ũrĩa wa Rwaka ambe aigĩrwo wĩra wa igwa ambe ahote gũtindĩka maica make. Ndona mũthigari mũrata wakwa wanjĩra onake nĩ kwĩrutĩra gwethana na mũhiũ ũyũ mũthuri ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ aribote borithi na agĩe na OB number tondũ ũyũ nĩ ndeto ya crime o kũrĩa gũgĩkĩranagĩrwo mĩcere kĩrabu-inĩ ona angĩ mekĩragĩrwo ũkageithio ũgathiĩ na ũkahana ta wagũrũka wakeneana nginya ATM. Wĩ mwega maitũ? Nĩ kwega. No rĩu ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa 332277 332277 account name ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikara mekĩrĩ chonjo. Aya rĩu rĩ he mũndũ ũranjĩra onake nĩ erĩga gwĩkwo ũguo no ciaka itiakĩrĩ nyingĩ mũno na atĩ kũhana tarĩ kũbũgũgio na nĩ ngeithi nĩ kĩrĩa demonic handshake. Alright. Nĩguo aranjĩra atĩ tondũ ndemenyire nĩ monire ũrĩa ũngĩtwarĩtio ũhoro wake Gĩthũrai nake akorirwo kĩrĩa mũbuto wĩ nuthu ngari-inĩ. Haya ĩni we nawe ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ndĩrenda ũhũre *675# *675# harĩa nĩ ũgũcoka ũheo option ya cheza sita woe namba 6 cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 thombocania ũrĩa we ũkwenda harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 kuma 20 nginya 1,000 we nĩ ũrĩa ũkwenda draw ĩrekwo hau na we nĩ ũkuona ing'otore ciaku igĩũka hau mũndũ gwĩtwo Janet wa mwere wa Ngai onake endagia nĩ mũrĩmi wa mboga ciake atukanirie 661413 na rĩu thaa ici tũraria nawe na ciringi 400.
na wimenyerere ona atumia ni mathia makahenio riu kwina arume ona marekirira andu atumia mucere koguo it's both way we wagia mbeca ta ici we wikare ukirite kibeni utige utindokira andu uria wina mbia uhorera guthe tiguo muco ndenda riu we wibange oro riu maito ukiri mwega ujiri witagwo Tabitha Wanjiru kuma ku Kinangofu na tumuona agia Kinangofu gaha Kinangofu mwena uriku Murungaru riu ri Tabitha uretha my brother your brother etagwo Joseph Macharia Nduru orire Macharia wa Nduru orire ri Macharia wa Nduru orire 201 ari no korwa miaka igana ari mugima ari mundu mugima erutagira wira ku ari murimi ku o Kinangofu ni ahikanitie gwathire atia aumire mucii akiuga athie mahuti niendete urimi wa ng'ombe na riu athie kwetha mahuti ri gucoka ni kwata acokire hakinya haka tauni getagwo Kirima ri akineana baithikiri na kang'eri niguo wiri aya ni tabango uguo aneana ri cigicoka na mucii riu kumania na hau ri aneire kahii kari kanini agikerira mucii agikera karehe kumania na hau ri tutiamuonire ringi twacokire thutha wa ta wiki imwe uguo ri niguo twacokire kuona ni aneana indo ta taito cia migunda to niwe brother itu iria nguru akineana taito cia migunda na kibande giake niwe wanayanire niwe wanayanire aneire u gutuikaga citigire handu stage agiciranira kuri igutwarwo ucio erire niwe waheanirie uhoro ucio okay haya na riu kumanagia na hindi iyo reke tukiuge ni ndakiri munini no ndiakiri munini uguo to ndakiri o muiretu munene no ni ethagwo ni brother ciakwa iria ciguru wakwa nginya muthu ndarioneka mwiciragia ni kwathire tutire tweciri tondu tutiui alright turaria uhoro wigie mundu ugwitwo Joseph Macharia Nduru 2001 niguo mundu uyu kana muthuri uyu akiurire na kuma hindi iyo chalo mundu ucio ndari onekana ginya muthenya wa umuthi na 2001 niguo hindi iyo thirikari ya Kibaki yakoretwo riu igiuka tondu twathuranire 202 nayo thirikari iyo kana miaka mingi 201 ginya thaa ici turania ni miaka igana miaka 21 ginya umuthi ndari onekana mutumia na ciana mathire ku Mario muci na ciana nehire nene sorry mundu gwitwo Joseph Macharia Nduru angikorwo ni uratuigua kuria wathire riu coka na mucii aciari meho aciari matireho mahurukire thutha wake guthie mbere yake okay coka na mucii na wekire wega wikineana taito cia migunda na ibande alright no riu ri undu wa fatari coka na mucii alright wena wededa ufanga na ruwa thaici thiini wa paybill number niyo 332277 332277 account name andika demo wake amount ikiraiga na rimwe na riu ihinda ritari kuraihu we ni uroka kwamukira ing'otore no ni nyendaga angikorwo no wamukire mbeca ta ici ona kaba wihe ona ta wiki ta igiri kana ona mweri ugiciragia na ndukere mundu ona wina mbia ugiciragia katiguo mso tondu kanua werire ikonya niwe wathire gukwiranira kone akirire ri no ari ona riciria riegeciragia guthondeka biacara no agiciria ni ikonya mbeca nicio ici ndihurire karuhi na athire kunywa hakuhi na ba sorry na borithi udagatu no ni ari mundu mugi no mutino riu ri we wanyita mbeca ta ici we ndukarie twi hamwe ndukageria kwaria wicirie uri ugubanga na kindu gia keri utekite undu wothe undu wa mbere wambe urute gicunji gia 10 aya riu ndagutuma we 332277
account name K amount igana rimwe bas tuthie mwena uria ndira gukunengera kanya tabithai waririe your brother Macharia na bisa ya Macharia tukithia na mbere ni ngwenda iharuruke thiini wa screen ya Kameme TV oro riu aya nie Tabitha wa Njirũ Ndũrũ nĩ ndĩretha brother yakwa Joseph Macharia ndĩrenda ũmwĩre we brother yakwa Joseph Macharia we nĩwe ndĩretha aya ndĩrenda ũtige kwĩhura na gĩgokora wĩhure na nyamũ ndĩrenda ũmwĩre we Joseph Macharia ũguo we Joseph Macharia Ndũrũ o harĩa ũrĩ nĩ ndĩrakũhoya ũcoke mũciĩ nĩ tondũ nĩ ngwendete na niwe wanderire riu nie nĩ njigua ndĩna ruo rũingĩ mũno no ngĩũka no ngene na nyũmba itũ no ikene nĩ tũkwendete nĩ tondũ nĩ warĩ ithenya rĩa aciari aitũ na harĩa watigire mũciĩ ũmenye noguo warũgamire nĩ ingĩgũthaitha tu o harĩa ũrĩ kwa wendi wa Ngai ũngĩcoka mũciĩ gwitũ nĩ tũgweterera na nĩ tũgakena no kĩharĩria gũka Ngai akuonekanĩre. Alright. Ikonya niwe ucio we thiini wa screen ya Kameme TV aikarire mitongia iria githete we uria ikonya angikorwo ni uratuigua kuria wa kai ire twarire ikonya ni ndari kuma ire twarire ikonya ria nyuma na aya we Joseph Macharia Ndũrũ nega fize ndatumirwo gaikonya riu Joseph Macharia Ndũrũ agĩkorwo ũratuigua harĩa niĩ nĩ mũgũthiĩ Joseph Macharia Ndũrũ harĩa hothe angĩkorwo nĩ ũratuigua we kwanyu kwarĩ kũrĩa Kĩnangobu Mũrũngarũ your sister Tabitha wa Njirũ ako hapa na ciana ciaku na mutumia no magwetereire please rugwito Joseph Macharia Ndũrũ coka na muciĩ alright mundu ugwitwo Tabitha wa Njirũ coka mwena uria na mbica nĩ ũgũkua wĩra ithuĩ nĩ twawoya tũgũthiĩ oro na mbere alright aya ate gutangathaga u nĩ wĩndĩkĩre o mũndũ nĩ kũhĩngĩcithania rĩu nĩkĩo gĩatũma mũtheke nginya charo wa gwethi aya atikĩrĩ thĩna ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa cheza sita urahura star 675 hash star 675 hash ni ukuheo option ya cheza sita ucagure namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatũ ucitukanie we uria ukwenda kwa muhiano mundu ugwitwo arathiria thiku nda mutumia we haha mutumia uyu nake aratukanirie namba ciake na arakorwe chonjo Janet wa Mwera kuria wa Ngai ni murimi wa mboga aratukanirie 661413 na maundu make maroka wega raigiri gibau so star 675 hash we maundu maku makorwo me chonjo alright uguo niwo guikaire Tucoikara hau ikarire gĩtĩ kĩu ũguo alright ajira kuna kijana hapa Magumu wake Mori anaitwa Kinuthia wa Mumbi alipata accident akuire kuma mũtĩ-inĩ okay ndanyita ũhoro ũcio tata tuthie mwena ũrĩa ũngĩ aya no wahe ũhoro wega rĩu wa ikonya aya sawa tata tuthie kwĩ cũcũ mwega ĩna kwega ũhoro waku ndina ũru rĩu rĩ kwanyu nĩkũ na wĩtagwo ũũ ke twambĩrĩrie wĩtagwo ũũ
Grace Nyambura Gakuo. Grace Nyambura Gakuo. Nyambura Gakuo. Kuma ku? Murang'a. Murang'a Kangema. Karume. Na rĩu rĩ ndona wĩna mũndũ ũngĩ amũkire nake no ũyũ. Mũirĩtu wakwa. Na mũirĩtu waku. Wakaigana. We nduga wacerĩtwo wakaigana. So twarĩ na twana tũigana. Tuge. Inyanya aya na ciana inyanya. Ĩni. Aya rĩu rĩ. Cũcũ. Rĩu no ũkĩte gwetha. Nĩ irũngũ. Nĩ irũngũ? Irũngũ nĩ mũriũ wake. Wakaigana? Wa kerĩ. Orire rĩ? Orire 207. Orire ko? Orire Ũthĩĩru harĩa Kawangware. Ũthĩĩru. Nĩ kũ ikaraga? Nĩ kũ ikaraga. Na arutaga wĩra oro kũu? Arutagĩra wĩra stadium. Wa kwendia nguo. Okay. Aya. Irũngũ agĩkĩũra orĩire Ũthĩĩru. Maikaraga kũu na family yake? Aca family yake nĩ matiganĩte na maikara na gũkũ Mwiki. Mwiki? Ũgĩthiĩ atĩa? Magĩtigana na mũtumia. Agĩũka agĩikara Ũthĩĩru. Rĩu Ũthĩĩru ndaikarire mũno. My sister wĩho wamumĩte thutha agĩthiĩ kũmũrora rĩ. Agĩkora ndarĩ kuo. Agĩthiĩ kũrora rĩngĩ agĩkora ndarĩ kuo, randiroria akĩmwĩra ũyũ nĩ athire. Rĩu kuma hingo tũtirĩ twacoka kũmwona rĩngĩ. Alright. Rĩu rĩ na mũtirĩ mwaigua ũhoro wake rĩngĩ? Tũtirĩ twaigua ũhoro wake rĩngĩ. Na rĩu ndeto ĩyo ngwĩciria nĩ yake affectire nginya mũkũrũ mũno. Nginya nako nĩ arĩo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ magũrũ na akaigua mwĩrĩ ũru. Cũcũ rĩu rĩ nĩ twakĩonana. Nĩ ũnyonaga kameme-inĩ TV? No nguone na njaga kũmenya wega. Ũkwĩrĩtwo warehwo kwao? Nĩndĩraigua nĩ gwa kameme ndĩrerwo. Nĩ kameme mwanjĩra? Nĩ kameme. Rĩu ngakĩigua cũcũ mwĩrĩ wake nĩ wathire rĩu ũkĩhĩtana oro ũguo na nĩ ũndũ wa meciria maingĩ. Na Ngai nĩagũgũteithia. Githĩ tiguo cũcũ? Nĩnjĩtĩkĩtie nĩakũndeithia. Nĩ wĩroragĩra njanjo cũcũ? Ti njanjo? Njanjo atĩa? Aya rĩu ngwenda mũ understand cũcũ oro ũguo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Cũcũ rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie Irũngũ ũikarĩte oro hau ũmwĩre atĩrĩrĩ we nĩwe mamu wao na wĩ gũkũ gwa kameme na nĩ ũkwenda acoke mũciĩ. Githĩ tiguo? Hau no ngahakĩrĩ haritũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩrĩ nakĩo nĩ kĩriganĩro. Kĩriganĩro? Kana ngũhĩngĩcĩka ngĩ. Aca tageria ũmũthĩ ndũkũriganĩrwo. Ĩni ũmwĩre we nĩwe mamu wao Grace Nyambura, ta mwĩre ũguo. Irũngũ niĩ nĩ mami wanyu Grace Nyambura na ndĩ gũkũ gwa kameme na ndĩrakwĩra ũcoke mũciĩ. Coke na mũciĩ. No mwĩre na nĩ mwendete? Nĩ ngwendete mũthee. Ũngĩrora harĩa rĩ nĩwe ũcio? Nĩwe ũcio? Nginya watheka? Nĩ Irũngũ. Ngũkĩamana kwa tena nĩ kũona ũguo ndorete. Auma hau tũkĩingĩra. Auma hau. Nĩ hĩndĩ oka rĩu hau? Ngai wĩ hinya mwana. Rĩu nĩegũcoka agĩũke. Ngai nĩakũmũrehe. Oka rĩu. Ngai acia maĩ. Rĩu ũguo wona oka hau ũguo. Arĩ na hinya agĩthiĩ kana tiguo Wangũi? Mũhĩnju hanini. Mũhĩnju hanini. Kawarĩra? Kena nĩ Ngai. Wanjirũ? Etagwo Wanjirũ mũirĩtu we? Wangũi? We ndũkamake. Weka no kene tondũ rĩrĩ. Maitũ? Githĩ ti kĩama kĩa Ngai. Maitũ? Rĩu rĩ ndĩrenda twĩtĩkie Ngai. Ndũgũcoka kũriganĩrwo kumanagia na ũmũthĩ ũyũ. Amen. Ndakũhoera kumanagia na ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Memori yaku ĩcoke na ũkoragwo na thayũ na kũrĩa kũragũturaga ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ tiguo? Rĩu nake rĩu Irũngũ ngakũrehera Irũngũ. Nĩ rĩu ngacoka ngũrehere Irũngũ. Oke o mũciĩ. Ĩni. Githĩ hau ti hega? Acio atarĩ we Ngai. No ũrĩa marigaine nĩ nyina. Nĩ arayarĩria. Kana nĩ haha ndĩraria? Nĩ hau ũraria.
Uria no wina gitambaya. Gĩtinyi. Nĩ nyina wa Irũngũ. Nĩwe. Aya. Nĩ akwarĩria. O mũtumia ũrĩa. Ĩni. Ĩni. Nĩ makane mũriũ Ngai. Ngai nĩ wa ciama. Ngai twara kũmenyerera na gwĩke wega nyina wa Irũngũ. Na niĩ ndakũhoera kumanagia na ũmũthĩ ũgĩe na thayũ. Rĩu rĩ. Aitakĩonete Ngai na maitho. Nĩ ndonete Ngai na maitho. Ĩni. Gĩtoero. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrakeria ngĩnyitaga ũguo rĩ. Nĩ ndona o ũrĩa ũrenyita hau ningĩ ũrĩa ũngĩ akenyita. Onake mwana nĩ tarĩ na maũndũ areciria. Tahorera oro. Nĩ arona ta etehirie. No rĩu ona ehĩtie rĩ nĩ acoka na mũciĩ. Nĩ ona ndio kĩũria ingĩmũria. Ona ndingĩmũria wathire nĩkĩ no ndĩmũria nĩ weka wega. Tondũ mwana to worĩte ũcoka uga kũmũrũgĩrĩra rĩ. Nĩ ũru. Nĩ akona ona nĩ ta wendaga athiĩ. No githĩ ona mũtumia atĩ areka ũguo. Bas. Mũrũgwĩtwo wa Ngũi. That is part of therapy. Na nĩ ũkũ notice change nene mũno ũhoro wĩgiĩ maitũ. Ĩni. Nĩguo. Githĩ tiguo cũcũ. Atĩ kamwana karĩa wanjĩra na ngani harĩa nĩ kahĩnju. Nĩ mũhĩnju. Tiguo athiĩte ahana. Rĩu tũgũcoka rĩu ningĩ rĩu ndĩrĩmũrehe mũciĩ. Nĩ ngweterera. Atirĩ thĩna. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ameni. Na inyuĩ mũrathimwo. Amen. Kũrathimwo nĩ Ngai. Mũrateithia andũ. Na ũngeithanĩrie kũrĩa kangĩma. Aya. Rĩu Ona ndirĩgĩgwĩta ingĩigua mũndũ ũngĩ wĩna bata. Rĩu we nĩwe ndagũtua rĩu agent mwena ũcio wa njanjo. Tũke na George tondũ nani ndahanire ta ndakĩga. Rĩu gũkũ ndingĩrehe. Atĩrĩrĩ cũcũ. Twaria atĩrĩrĩ. Kumanagia na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo. Na ũkoiga na ndũkoige uge rĩu niĩ gũkĩga nĩ gwakinya mũico. Ndenda umbũre ũguo na kanua gaku. Kuma rĩu gũkĩga nĩ gwakinya mũico. Na nĩ ũririkanaga maũndũ mothe. Na nĩ ndirikana maũndũ. Na magũrũ maya mathiage ta mũndũ ũtarĩ mũkũrũ. Amen. Itakĩrĩ gũgĩkũra ũguo. Yes, ũtakĩrĩ mũkũrũ. Nĩ ũguo. Aya mũthonire kĩ andũ acio moime. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai ũmwe. Ũmũthĩ ũgũgĩkoma biũ ta kana. Ona George nĩ oka harĩa nake. Ona wa George nĩ ũyũ. Onake wa George agĩũka harĩa. Nĩ ũramuona? Toka nake Irũngũ nĩ amba gũthiĩ. All right. Thank you so much. Ũcio nĩ cũcũ ukuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kangĩma na maũndũ maya nĩ ma-affectaga andũ mũno na ũkona mũtumia ta ũcio rĩu nginya ona magũrũ make makaga hinya gũtukanĩrwo no rĩu kumanagia na ũmũthĩ tondũ nĩ twamũhoera rĩu twahoya hamwe na njũĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa mũciĩ mũramũhoera no ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa rĩu wa World Cup rĩu World Cup yũkĩte kũrĩa mtaani ũnyitanĩri wa Media Max na Radio Africa nĩ ũrakũhotithia kuonera mũthako ũyũ wa World Cup o harĩa ũrĩ rĩu reke ngĩkwĩre wona weyumĩria wĩna mweke wa gũkenerera mawega maingĩ kuma Safaricom wĩna Showmax no ũhote kwĩrorera nditimũrano ciothe 64 wĩna Showmax Pro Mobile ta imagine wĩna kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo 1,299 ũrerorera mweri mũgima hua ũkaheo 3GB data hũra *544# hau akĩrĩ hega na rĩu niĩ ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩu niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria andũ mambĩrĩrie kwamũkĩra ing'otore tondũ niĩ ndikwenda andũ maikare matarĩ na ing'otore ndĩrenda gũkũringa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 350 thĩinĩ wa paybill number 332277 ciringi 350 niĩ ici 50 no kuona tũronire ici 50 we ũhũthĩre ici 300 ũbange ũndũ angĩkorwo nĩ wenda gũbanga wĩra ũrĩa ũkwenda kũiga ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 332277 account name andĩka K amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo all right tũthiĩte oro wega na gwĩciria George maũndũ make no tũgũkorwo twĩna ihinda rĩngĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikaire nĩ ũndũ wa gĩthaa haya no sawa George yes jambo
Nzuri sana. Wewe unaitwa George nani? Njĩtagwo George Gĩtaũ Nyawĩra. George Gĩtaũ? Yes. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩ, we ugaga wendaga andũ anyu. Nyendaga kũmenya roots ciakwa. Kĩhumo gĩaku. Kũrĩa nyumĩte. Nĩ tondũ ndekorire kũrĩa Wangiga itũra rĩtagwo Ruku namba 10. Kwa mũtumia ũrĩa ũnderete wetagwo Mĩrĩ Nyawĩra wa Gĩtaũ. Na ndikwenda kũgweta macio ndagereire nĩ ndĩrenda mariganĩre. Atirĩ thĩna nĩguo ndĩrenda. No rĩu he ũndũ tũratũma no tũrethana na andũ anyu. No he kaũndũ kamwe kĩayumĩririe thutha wa kwenda gũka gũkũ na gũka gũkũ. Na kaũndũ kau ndĩrakaigua. Nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo kũringana ũrĩa njĩrĩtwo. Tondũ ũcio ndambire ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Nũngari. Na kĩnjĩra hena confession yekwo nĩ mwanake wĩtagwo Njũgũ na ũretanio na nyũmba ĩyo ndereirwo. Akiuga atĩ mũtũrĩre wakwa ndarĩkia mũciari arĩkia gũkua, atĩ mũirĩtu ũrĩa twa-adoptĩtwo nake hamwe na mama ũretanio na mũciĩ ũcio atĩ magĩthiĩ kwa mũganga. Atĩ makĩhĩtĩra atĩ mũtũrĩre wakwa ndirĩ hĩndĩ ngeteithia. Atĩ na ndirĩ hĩndĩ ngagĩa kĩhiko kĩrũgame. Ndirĩ hĩndĩ ngenyitĩra mwana. Na ndirĩ hĩndĩ ngenyitĩra indo cia mũciĩ ũcio. Na angĩkorwo nĩ ngenyitĩra magai macio atĩ ngaciona na niĩ nduĩke wa gũkua. Atĩ ndigaciona thutha-inĩ. Na nĩma ndarora maũndũ macio ngĩona kũringana na ũrĩa confessire kwĩ Nũngari ngĩona nĩ ũhoro wa ma. Tondũ nĩma ona ndageria kĩhiko gĩtirarũgama na tũtirahĩtania, mwana ndaroneka. Ona wanyua mũkothero. Niĩ ndigereire kũu, niĩ ngũrĩire Ngai-inĩ na ndirĩ na mathĩna ma mwĩrĩ. No mũkombero ti ũrogi. Nĩ kĩrĩa nĩ mũri ũrĩagwo nĩ kĩrĩa nĩ mbaruya. Rĩu nĩ atĩ rĩu niĩ ndĩrarora rĩu ngona mũtũrĩre wakwa kũgũrwo ti ũru kana kũrerwo nĩ mũciari ũcio tondũ ndiũĩ wakwa kana nĩ gũgĩkua akuire. No nĩ atĩ ngona nĩ ndagũire moko-inĩ moru tondũ nĩ hunjagia ndũkĩũria nĩ atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo George. Mũndũ ũcio confession ĩrĩa aheanire kwĩ Nũngari na tũgĩgĩthikĩrĩria. Mũndũ ũcio etagwo Njũgũna. Niĩ ndacokire kũigua atĩ ndacokire kwamũkĩra riboti atĩ yaheana ũhoro ũcio na twacoka kwaria Nũngari atĩ amwĩrire nĩ ekwĩyũraga arĩkia gũconfess ũhoro ũcio atĩ na ngarĩ mũrwaru anga mũrimũ ũrĩkũ, atĩ tondũ onire kũringana na ũrĩa thumbũkĩte atĩ na thutha wa gũthũkia rĩu na mũirĩtu ũcio gwĩtwo Mercy atĩ mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũherithĩkire na nĩguo ngeririe kũruta wĩra ũrĩa Ngai ahete ndirakinyanĩra, atĩ akĩona atĩ we akondaranie na namba ya Nũngari atĩ angakĩiyanga thimũ kwa akĩheana. Nĩ sawa nĩ akĩhũrire thimũ akĩnyua ndawa. Nĩ monanire nake na Nũngari? Nĩ monanire na ũrĩa kana nĩ mona aca nĩ tũtionanire nake. Monanire na Nũngari niĩ ndarĩ Saturday nĩ ndokire nĩ twaririe na Nũngari njoke Saturday nĩgetha twambe twarie briefly rĩu nĩgetha hote rĩu gũcoka rĩu gũka. No rĩu thutha wa ũhoro ũcio ndacokire kũigua ũhoro ũcio atĩ a confess kwĩ Nũngari atĩ nĩguo acokire atĩ gũkĩnyua ndawa. Na anyua ndawa arĩ oho? Rĩu niĩ ndiathire kuo tondũ rĩu kũringana na threatenings iria ndaiguire atĩ ũrĩa marĩtie niĩ ndaiguire gũthiĩ kũndũ kũu atĩ nĩ hatari. Alright. Ndetona nĩ twambia Nũngari. Ĩyo nĩ part 1. Ndenda rĩu ũndũ ũrĩa megwĩka. Ũyũ nĩ mwĩnake? Ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Nĩ mũtumia waku? No ũrĩa mũkoretwo nake? Nĩwe Ngai ahire thutha ndoima mĩtambo. Ngĩũka ndiahikanĩtie. Mũtumia wa George wĩ mwega? Nĩ kwega. No rũgamĩte na kanda ĩno? Biũ. Na githĩ ndĩrĩ kuo biũ? Ĩni. Rĩu mũgũkĩgĩa twana? Amen. Na rĩu rĩ agũgagĩkwa mwĩrĩtwo mũtikagĩa kana na nĩ ũgũkua no ngo gĩkuĩte? Gĩkuĩte. Rĩu rĩ we nĩ ũgũtũra muoyo ũganaga mawĩko ma Jehova. Ona ithuĩ ũrona haha twageririe kũrogo nginya andũ makĩmboeka magĩikio rũĩ.
no ndå rä a å ngenagia må ndå wanageria kå rogwo acoka agatuä ka må ndå mwega må no na akarathimwo må no rä u rä hau hangä rä u hakana nakuo kana nä å kå gä a thä inä wa rä twa rä a mandä ko moigaga atä rä rä å hande rå cinä thaa må gwanja na hwainä ndå nä mbeå ä rä kå ä rä ka atä a ä rä mera koguo rĩu ũguo nĩguo mandĩko mareka atĩa no nĩ maninyarĩ nĩ ndenda kũmenya ruti ciakwa nĩ tondũ nĩ nderĩtwo George rĩu twamba we twagũtheca ĩyo twĩ na maũndũ maingĩ mũno no tũgakũhoera rĩu ndĩrenda mume nĩguo ndeherwo andũ angĩ no we cira waku ithuĩ tũtirĩ tũratigana naguo ũguo ũrĩa mũriũ nĩguo no ndenda ũthiĩ ũkiumbũraga ũkoimbũra rũcinĩ atĩ no nginya rĩu gwakwa gũkũgĩa kana nĩguo githĩ tiguo no kehoera na kũrĩa ngũikara atĩa twĩanda thireti we ndũkamake thireti nĩ tũkaria ũhoro wa Saturday twĩ hamwe ũguo tũgoka Saturday we ndũkamake nĩ tũgũbangana na ũngari tondũ rũgano rwaku nĩ rũraihu we nĩ tũgũbangana no ũkarĩria ũkoigani ũrogi ndũkũ affect mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo githĩ tiguo na watua ũkahoera ũkehoera no kehoera ukahoera ndataũkwo githĩ ndũ ũkahoera githĩ tiguo ĩni ũkoiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ makĩria ya hotani umagara ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ngwĩciria maũndũ marĩa ũiguaga tũgeragĩra tũtakwĩraga nĩ maingĩ mũno ũkaigua twanacemania ona thireti nyingĩ ũkaigua rĩu ningĩ he mũndũ ũrathiĩ agĩthiĩ niä hatirä handå ndaiguire niä å horo å gini ndå ngä hutia rä u ona nä we må ndå å cio nä we wa confessire akiuga rä rä a mwanake å yå rä rä okire no thabarä mohire ya gå thiä kwa må rogi no agä kä ona hatirä å ndå kå rathiä na mbere agä confess no ngai witå akä rä oro mwega ngå ragathä ka nä ndakuona wä chonjo må ndå å gwä two dan må kå rino kä andå tu å ranjä ra mwä veri na mä tambo nä mĩega må ndå å gwä two Rafael Munge wa kule People Daily Nakuru roiga wĩ chonjo na mitambo nĩ mĩega alright aya ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa World Cup mtaani kĩndũ kĩrĩa ũreka we ũnyitanĩri wa Media Max na Radio Africa ĩrakũrehera radio World Cup o hau ũrĩ no mĩrorere thimũ-inĩ na no mĩrorere mũciĩ angĩkorwo wĩna Showmax rĩu kĩndũ kĩrĩa ũreka we ũrahũra star 544#20 rĩu ũgakorwo we wĩ mũndũ wĩ chonjo ũkerorera nditimũrano ĩno na no kaũndũ kahũthũ mũno ũrahũra star 544#20 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo thĩinĩ wa cheza sita ndĩrenda ũhũre oro rĩu thaa ici star 675# ũrũmĩrĩre rĩu hau ũrerwo cheza sita wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya 6 rĩu ũcithombocanie ũrĩa ũkwenda harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 1,000 maũndũ maku maikare me very aya andũ angĩ nĩ maingĩra rĩu rĩ ndiũ kana wakĩigua kamso rĩu andũ rĩu nĩ confession we mwenyewe ti ndeto rĩu we mwenyewe akiuga nĩ mathiĩte kwa mũrogi no rĩu nĩ ngwenda kũmenya nĩ kuma agĩthiĩte arogi nĩ aingĩ nĩ kũrĩ makoragwo kĩbĩra nĩ makoragwo kĩandutu nĩ kũrĩ makoragwo tigwa chalo nĩ mwena ũcio wa kĩrĩa nĩ Kitui na kũu ũguo tigwa chalo haya nĩ kũrĩa ona githĩ ona ndũkũigua na Kiambu kĩandutu githĩ ndĩrĩ Kiambu alright na nĩ kũrĩa angĩ makoragwo Tanzania ta hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na lockdown andũ arĩa mahũthagĩra mĩtĩ nĩ ma-affectirwo mũno tondũ rĩu wa Tanzania matingĩakĩgĩraga anyway mũtũhoyagĩre nĩ tondũ maũndũ no maingĩ no ndĩrenda gũkũririkania atĩ mbeca thĩinĩ wa paybill number 332277 mũndũ gwĩtwo John Kimemia ũcio nĩ amũkĩrĩte mbeca ciake narua na we ndĩrenda gũgũbanga narua na arua wĩingĩre thĩinĩ wa 332277 332277 account name andĩka ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe ici nĩ ciringi 350 na no igũteithie na njĩra nene mũno we nĩ ũrĩa ũgwĩbanga nacio na wamũkĩra mbeca ta ici ndũkaheane ndeto ta ikonya na rĩtwa rĩu njugire ndigũgweta rĩngĩ tondũ nĩ andũ a kũgweta ngeci nĩ ngwetire ikonya ti wega mwanĩki wa Dania na thũna ũraiga mĩtambo nĩ mĩega Thomas Wapetans ũroiga we very haya
Mũndũ gwĩtwo Njeri wa kũrĩa kwa maĩ Rujwasco onake Everi na mũndũ gwĩtwo Patrick onake o wa maĩ kana Patrick gũnjĩra maĩ nĩ kĩmeka. Haya, all right. Aranjĩra nĩ akenio nĩ ndeto cia ikonya. Na Patrick warĩhwo mũcara ũkemenyerera. Aya, rĩu we ndĩrenda gũgũbanga ciringi 350 nĩ ũgũcienda no cigũteithie mũno. Ndĩrenda ũgũtũma thĩinĩ wa 332277. Na andũ no maramũkĩra bonus we nĩwe wetereirwo. Na he ũmwe wamba wamũkĩra kĩmanjĩka gĩake. Yes. Rĩtwa rĩake rĩkũrĩa rĩathiĩ rĩu. Ucio handũ ha bonus aikĩrĩrwo ciringi 300 rĩu nĩ arethanwo nake aheane namba ĩyo ĩngĩ ĩkĩrwo ciringi 50. 50 ũrĩe ona wenda gũthiĩ nacio kwa ikonya nĩ wega. No 300 ũige wĩra. All right. Rĩu rĩ na andũ mehaha mũrĩega. Tũrega mũno. Ũhoro wanyu? We wĩtagwo? Eliud Gĩtaũ. Na wĩtagwo? Joyce Jerry kuma kũ? Laikipia. Wĩikaraga kũ? Njikaraga kũndũ gwĩtagwo Mũrũkũ Kĩanjogu ĩkũ? Ĩrĩ o Laikipia bado. Laikipia. Nĩ inyuĩ mũroimire Laikipia? I mean, mũthenya wa ira? Aca. Mumire ũmũthĩ rũcinĩ? Oya ikaraga kũrĩa Naroko. Naroko arĩ wĩra nakũu. Naroko we nĩwe ũroimire Naroko nĩ ũraheirwo rũtha nĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte? All right. Ona nĩtaguo. Ona taguo. Na mũretha andũ anyu. Andũ aitũ. We wĩtagwo ũ? Eliud Gĩtaũ. Eliud Gĩtaũ. Na your sister tagwo ũ? Joyce Jerry. Haya. Inyuĩ rĩ mwethaga andũ anyu mwethaga ũ? Twethaga rĩ nyina wa mami. Shosho wanyu? Shosho, my little grandmother. Mamu wanyu nake kũ? Mathe nĩ apasire 206. 206? Yeah. Na ndamwĩrire? Ndamuonirie? Ndatuokoretwo atuonia. Mamu wanyu etagwo ũ? Catherine Wanjiru. Catherine Wanjiru. Catherine Wanjiru. Ngaigua ithe aretwo Curu. Ithe njigua etagwo Curu. Curu. Jerry? Atĩ guka wanyu etagwo? Churu. Mwaiguĩte moimĩte kũ? Twĩragwo atĩ maumĩte Kiambu no tũtiũĩ specifically nĩ. Haya, nake cucu wanyu etagwo atĩa? Cucu tũtiũĩ rĩtwa. No niĩ no kũmwona specifically gũkwĩra nĩwe ũyũ. Tondũ nĩmwamuonete? Tondũ nĩokĩte mathiko marĩ ma mũkũrũ. Haya. Guka wanyu etagwo Curu? Mũndũ gwĩtwo Jerry? Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ mũĩ wanyu? Aniko etagwo atĩa? Kũng'ũ. Aniko Kũng'ũ? Na njiguaga pia nĩ kũrĩ Kĩmondo. Kĩmondo? No Aniko? Kĩmondo ndĩtiguo? Kana Kĩmondo rĩu nĩwe no mama wanyu? No mama. All right. He mũndũ ũngĩ mũraririkana? Acio no tũĩ. Haya, mwaiguaga to nĩ Kiambu rĩ, nĩ Kiambu nĩ nene. Nĩ mũrĩ mwaigua kamũgwĩto. Mũkaigua nĩ Kiambu mũno arĩkũ? Kiambu. Tũrĩtwo nĩ Kamandũra na kũu thĩinĩ atĩ. Kamandũra. Ona ndarĩ kuo ndathiĩte on Friday. Last week but one. O kũmwetha tu. All right. Aya, nĩ njũĩ andũ a kũrĩa Kamandũra nĩ mũranjigua nĩ mũru. Angĩkorwo nĩ mũĩ bamĩrĩ ya Curu nĩ marĩ na mũirĩtu wetagwo Catherine Wanjiru. Athikirwo kũ? Athikirwo Kĩeni gũkũ Laikipia Mũrũkũ. Nĩ kũhika ahikĩte? Nĩahikĩte. Nĩguo kũu athikirwo nĩ kũrĩa ahikĩte? Kwa baba wanyu? Wa my stepdad. Aciarĩte ũ? Aciarĩte baba wa Jerry? Baba wa Jerry aciarĩte ũyũ. Tiguo Jerry? Ũcio nĩwe baba wanyu? All right. Rĩu rĩ andũ a kũrĩa Kamandũra kũrĩa gwĩcianĩre mũru Kiambu angĩkorwo nĩ mũĩ no ciana ici iregereria nĩ
nĩ Kamandũra no korwo ti Kamandũra korwo nĩ mũĩ family ya Cũru na nĩ marĩ mwanake wĩtagwo Kũng'ũ na Kĩmondo nĩ marĩ na mũirĩtu wĩtagwo Catherine Wanjirũ. Catherine Wanjirũ rĩ nĩ arĩ na ciana igĩrĩ, Eliud Gĩtaũ na Joyce Njeri. Joyce Njeri me gũkũ na Eliud Gĩtaũ, inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha na ngĩcokereria na mũtambo wa Kameme TV. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere nĩguo tũmenye family ĩno ya Cũru arĩa akũrĩa Kamandũra mwĩ mwena ũrĩkũ. Alright, na nĩ harĩ na mama kana brother ya Catherine Wanjirũ. Catherine Wanjirũ nĩwe wathire akĩhika Laikipia, na ahika Laikipia ahikĩte na mwana wĩtagwo Eliud Gĩtaũ, agĩciara Joyce Njeri. We Gĩtaũ we nawe mwahikĩte na mamu wanyu? No kũguo we nĩ waikaraga gĩcagi? Twaikaraga kũu nao rĩu gũkũ kwa Kĩambu Kĩeni Laikipia. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mamu wanyu akĩhika warĩ mũnene? Akĩhika ndarĩ mũnini. Ndarĩ mũnini. Kũguo na ndwathiĩte thukuru? Ndarĩ natharĩ. Kwa ndũngĩmenya kũrĩa mwoimĩte mbere ĩyo. Alright, aya kũguo family ya Cũru kũrĩa nĩ mũru Kamandũra, na nĩ njũĩ andũ a Kamandũra nĩ mũrathikĩrĩria njanjo na nĩ mũrerorera njanjo. Nĩ kwarĩ mũirĩtu wathire akĩhika Laikipia wĩtagwo Catherine Wanjirũ. Wanjirũ arĩ mwarĩ wa Cũru na arĩ mwarĩ wa nyina na Kũng'ũ na Kĩmondo. Ciana nĩ mũranjigua. Alright, ciana icio ci haha. Ndenda mũndũ gwĩtwo Wanjirũ, mũndũ gwĩtwo Njeri. Njeri ndenda warie na andũ anyu mũmere mwĩ gũkũ. Cũcũ harĩa mũrĩ na relative cia mama harĩa mũrĩ. Ndemo mere bari ya Cũru. No mere mamu ũkamagwetera mamu wanyu ta Catherine Wanjirũ. Gũtiguo? Aya. Nĩ tondũ ndakũnengera gacubu rĩ. Rĩu ndũkũhota rĩu kwĩyũmia. Ta wĩyũmĩrĩria. Haya, mere niĩ njĩtagwo Joyce Njeri na ndaciarĩtwo nĩ Wanjirũ. Haya, tathiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Joyce Njeri, ndaciarirwo nĩ Catherine Wanjirũ na Isaka Kariuki ona kũu Laikipia. Nĩtũkire gũkũ kũmwetha nĩ ũndũ wa marĩa mothe tũhĩtũkire, nĩtũka kũmwetha gũkũ. Tũngĩhoya tu harĩa tumũrĩ. Okay, family ya Cũru ona inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kwarĩria. Aya, nĩ watuĩka ona boy child ona akĩaramire na kĩgokora. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Gĩtaũ. Ndũkĩarĩrie guka Cũru na cũcũ wanyu na nko. Sawa. Cũcũ ndagũthaitha harĩa ũrĩ ũnjigua na ũnyamũkĩre ũrĩa hana. Nĩ ngĩtana mĩtiangĩko mĩingĩ ngĩciria ũhoro waku. Ndikomaga ngĩciria ũhoro waku cũcũ o harĩa ũrĩ. Ngĩgwaka ũtangĩnjigua. One time tuonane na ngoro yakwa nĩkaiganĩra. Mũtũrĩre wakwa at least nĩkane gũcenjia. Rĩu gĩtũngũrũ nĩ gĩũkire kĩaingĩha ona kaba rĩu nĩkĩo ndĩmwĩraga hĩndĩ ya twatua rĩu Cũcũ harĩa ũrĩ please I beg you. na guka Cũru Cũru arĩ muoyo kana atarĩ muoyo please. Ndĩ mwana wanyu, nĩ mtoto yenu, ndamũthaitha. Catherine Wanjirũ nĩwe mwarĩ wa Cũru, ahikĩtio kũrĩa mwena wa Laikipia na nĩ na kana getagwo Eliud Gĩtaũ na Joyce Njeri. Na rĩu me gũkũ na nĩ maretha aniko yao Kũng'ũ na Kĩmondo. Family ĩno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo either nĩ Kamandũra kana mwena ũcio warĩ mũru. Please, andũ arĩa mũĩ ũhoro wa family, wĩ family ya Cũru ta nyandĩkĩrai mwena ũcio wa Kamandũra
kana mwana ũcio warĩ mũru. Ciana ici nĩ irĩrire mũno aya rĩu rĩ Ngai aromũhe thayũ. Ndĩna weguo gwaku na igũrũ mũndũ gwĩtwo inyuĩ mũrĩ nena mugire atĩrĩrĩ, we Ngai tondũ nĩ ũĩ harĩa bamĩrĩ itũ ĩrĩ, reke tũmone. Cokera ciugo icio reke tũmone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, no tũgirie maithori Ngai. Alright, gũkũ gĩtũngũrũ nĩ kĩaingĩra na kĩaingĩra kĩrĩa gĩa Tanzania. Rĩu rĩ, ndĩrenda mume mwena ũrĩa, mũthiĩ mwena ũrĩa, hau muma na mũkũrora tũgwĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nũngari, na mũndigĩre contact cianyu na kila kĩndũ githĩ tiguo, na mwĩyũmĩrĩrie. Rĩu we ũikaraga kũguo, rĩu we ndũĩ andũ anyu? Ndigũkũhenia, andũ a kũrĩa gwa kĩrĩa ndimoĩ. Aya Njeri, rĩu kũu nĩ mũikaraga gwa baba wanyu? Baba wanyu eho? Eho. Rĩu rĩ, nĩ mũinũkaga? Ndirĩgĩte gũthikia gĩcagi. Gũkũ Laikipia. Aya, ndĩrenda mũcoke mwena ũrĩa. Alright, na rĩu ũguo twoiga rĩ, twĩtĩkia Ngai githĩ tiguo? Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Njeri na Gĩtaũ. Na mũruti kũrĩa arutaga wĩra mũtumia ũcio etagwo atĩa? Josephine Wambui. Josephine Wambui, thengiũ nĩ tondũ wa gũkĩrekereria mũirĩtu ũyũ, ona nĩ ũndũ wa kũmũhe rũtha. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na wĩra nĩ tũkũruta, tũtirĩhagia oro na ndururu. Alright, nĩ hega. Andũ a kũrĩa Kĩamũnyeki CK mũgeithĩke. Canon Kĩrago, evangelist wa Ngarĩ aya Wangari Kagima, asante sana. Aya, gwĩcia ndĩ na kiumĩra wega. No rĩu nyambe ngũririkanie atĩ niĩ mbeca ndĩroka gũcineana oro rĩu. Ona gũgũthia ningĩ ũkanyitana o rĩmwe. Mũrũ gwĩtwo Wawerũ wa Everett nĩ ndakuona. Wanjĩra ngeithie Njeri ũcio uma haha, tondũ ndota yaku ĩtagwo Njeri. Alright. Haya, thank you so much. Mwena ũrĩa wa Uplands, mbarĩ ya Coru, nĩ njũĩ nĩ tũkuonana nao. Haya, rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ rĩu kĩng'otore kĩ hakuhĩ kumĩra, na ndĩrenda we wĩbange na paybill number nĩyo 332277 332277 332277 332277. Account name ndikademo K, amount kĩraigana rĩmwe maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. My sister mwega, ũhoro waku? Aya, ndĩrenda abangĩrwo nyamũ ĩgwĩtwo microphone nĩguo tũthiĩ na mbere. Aya, mbeca irathiĩ ikĩingĩraga mũndũ ũgwĩtwo Mary Kagendo. Mary Kagendo, ing'otore ciaku nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa paybill number 332277. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa 332277 332277. Account name nyandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩra igana rĩmwe, ũguo nĩguo kũrathiĩ. Na ndĩronio nĩ chano ũhoro ningĩ wĩgiĩ gatheka ngĩ karoyanire na ũyũ ũretwo Manzu wa Nai. Manzu wa Kibera saa. Rĩu rĩ, na no kauga ti karonio mwaki. Aya, nĩ njũĩ ndeto ya ikonya no ĩgũkĩoywo nĩ andũ a wendi mwega na thirikari, tondũ every citizen nĩ arĩ na right ya gũtembea kũrĩa guothe angĩenda gũtembea. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũririkania o ũguo tu atĩ njagwa kũririkanagia ũhoro wĩgiĩ kĩ? Kabira. Na kabira ũrakwĩrorera o harĩa we ũrĩ, tondũ rĩu nĩ World Cup mtaani, ũnyitanĩri wa Media Max na kĩrũgũ gwĩtwo Radio Africa. Na rĩu rĩ, Radio Africa Group na Media Max rĩu marakũrehera o hau ũrĩ. Na just imagine ũngĩhũra *544*20#
Riu ni ukwerorera riu mubira na ugukorwo we mundu wichonjo muno. Eni tae koguo ndakwira. Uguo niguo gugwikara. Haya, ucoke ndirenda uhure star thimu-ini yaku star 675 hash. Wahura uguo ri ukuheo option yake ya gwikira namba ciaku cia munyaka 6 irumaniririe. Nitiguo mundu gwitwa mso wa irumaniririo kwenda ri haria ha mount wikire gati ga twendi na ciringi 2,000 bas ndruere ku papo hapo narua teko guo narua. Aya gitoro ni warikia mwena uria warikia riu ri my sister we wanjira witagwo Monica Wambui. Monica Wambui. Monica Wambui kuma ku hikite Gitaru no gwitu nyumite Naikuru. Na riu wi haha riu ri na ndona wina kana kanyititwo ni mugo wa gikambura. Mugo ni muthuri waku sana murata. Oh ai okay sorry tondu mugo ni akunjite ni ageire andu sorry. Riu ri Monica we uretha u okay twatigirwo ni my mom twi de jigana takare na sister kwatigirwo akioga riu mamu wanyu etagwo atia? Etagwo Joyce Wairimu. Joyce Wairimu. Umuthi ngwiciria ni muthenya wa Mawairimu. Tu ino ni Wairimu ya kana. Joyce Wairimu amutigire kwao? Atutigire kwa brother ya my dad Naikuru taoni. Na atutiga atigire amera athi kugira murigo atiga stage na agikura na kuma hau tutire tuona my mom ringi. Kwao niku? Kwa my mom ni jigua ni kundu gwitagwo Komothai. Komothai? Yeah. Komothai. We Wairimu watuitwo? I mean we Wambui utuitwo? Ndwitwo mamu wa baba. Haya. Your sister etagwo atia? Lydia Wanjiru. Lydia Wanjiru. Uyu atuitwo? Atuitwo mamu wa shosho wakwa, mamu wa mami. All right. Yeah. Haya. Riu ri tuikarite ro hau ri he maritwo ngiririkana mandu either anko kana u. Okay. Tondu mama atutiga kuria ri twawirirwo ni shosho witu mamu wa baba na aturereire itura ritagwo kwa Wanyama Gacura. Na twiko ni ndagereire maundu mamwe maritu muno tondu ona my shosho ni ageretie nginya kunjuraga riu nie. Tondu wari aki niki giaka warite ati augaga ati anyona onaga mami witu riu ati ndaiguanaga na mami witu akurage riu ni ageretie na kahiu kana ndawa ni anjohaga ringi moko na maguru akanjikia itara iguru agakiriria ati ni gathanguire itara-ini mara akanjoha moko na maguru akanjikia rungu na kuherithika kuingi to ringi nginya na ni arugaga irio akaga gutuhe ci fresh agatuherera cigucanitio uguo agatuika kuganda agatwira tunine na manyare ndagereire mathina maingi muno tondu nginya ni ndoraga ngathi gukoma street-ini ngakora nikio riu uretha mamu wanyu nikio ndiretha mamu na andu wanyu na andu aitu riu kiuria kiria ngukuritie ri na ndunacokia ri he andu angi uraririkana amwena wa mamu wanyu? Okay, ndakinyire handu ngiuria dad kihumo gia kwa mami witu niku na ni agwetagira ati anga brother yake etagwo anga Muiruri brother kiu Muiruri na ungi acio angi ndajiraga. Haya no ni Komothai no kairitu kanyu getagwo Lydia Wanjiru koguo shosho wanyu etagwo Wanjiru shosho uria uciarite mami Joyce Wairimu. Haya ni nengerwo mutambo uyu ni Chalo no Chalo ndirariganirwo ati ni uthekereire nginya wagwa thi wakwa mathi ati tondu ni gitariria mundu uma handa hitithania ndagweta ikonya gathekau na gathekau ni ndakaiguira tha muno tondu kuratuika ati imumunya riu riake ni riathire nginya na magego meri ni ndirenda kihoto kia ikonya tondu
no nĩ ũtunyani ndakĩcokerio no okorwo nĩ matano. Okay. Andũ a Komothai nĩ mũranjigua mũrĩega mũrĩega rĩngĩ Komothai thĩinĩ wa Kiambu County, asanteni sana. Nĩ kũrĩ mũirĩtu wanyu wathire akĩhika mwena wa Naikuru githĩ tiguo nĩ Naikuru mwena wa Naikuru mũirĩtu wetagwo Joyce Wairimu. Joyce Wairimu na tũirĩtu tũtũ twĩrĩ kamwe getagwo Monica Wambui na kau kangĩ getagwo Lydia Wanjiru atuĩtwo cũcũ wa ciana ici. Koguo mũtumia wĩtagwo Wanjiru wa kũrĩa Komothai mwarĩguo nĩ athire agĩtiga ciana igĩrĩ. Mwarĩguo gwĩtwo Joyce Wairimu inyuĩ nĩ ithuĩ tũretha na nĩ marĩ brother Wairimu nĩ marĩ brother etagwo Mũirũrĩ na nĩ njũĩ andũ a Komothai nĩ mũranjigua mũirĩtu maũndũ marĩa agereire nĩ maingĩ mena sister yaku ĩkũ aikĩte Naikuru yeah. Na no mwakũrire no twakũrire nĩ mũkĩrĩ chonjo mũno mwanyu mũtirakua cũcũ arĩ oho cũcũ akuire kuma tuotu na kuu ũcio wa kũgeria kĩrĩa no wagĩkuire mbere yanyu muoyo nĩ wa Ngai nĩguo kwanja ũgĩkoiga atĩ wende mũndũ waku enda kuaga mũtongoria andũ mendaga gũtinda mendaga akue na ndakuire na ikarire mũno rĩu koguo mũndũ rĩ muoyo nĩ wa Ngai rĩu wendereda we andũ a kũrĩa Komothai mũnjĩre mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Wanjiru rĩ ũyũ waciarĩte Joyce Wairimu rĩ na agaciara Mũirũrĩ rĩ kwao nĩkũ tondũ Wanjiru ũyũ Wairimu ũyũ nĩwe tũretha Wairimu ũyũ watigire twana twĩrĩ ta njarĩriai rĩu kũu mwatigire na tukuo makoragwo rĩu ciana ici na nĩ ciahikire rĩu no nyuĩ mũngĩnjarĩria nĩ ingĩmuonia kũrĩa ciana ici irĩ twĩ hamwe. Alright, hau nĩ hega rĩu andũ a kũrĩa Komothai nĩ njũĩ nĩ mwanjigua na mũndũ wanyandĩkĩra maũndũ we mũndũ gwĩtwo Cega wa Matara na saigate okay. Aya, thank you so much. Na nĩ ndona maũndũ romega. Aya, rĩu niĩ ũyũ makiuma handĩra kũheana mbia. Ya gũtũma rĩngĩ he kĩndũ ũkoragwo ũgĩka ta Chano nĩ aranjĩraga ona akĩenda kwĩgũrĩra gakari ekuage mũndũ ũragũrire tũragathĩire gĩtwaro nĩ ageire mbiũki. Araikaranga tau nĩ athiĩ kũmĩrora. Ndĩngĩiywo rĩu athiĩ kũmĩrora rĩngĩ agacoka. No mũndũ nĩ areka experience gake ka ngari ya mbere. Niĩ ndagũraga gakari gakwa ka mbere nĩ ndagatigire taũni na ngĩhaica matatũ. Ndacokire kũririkana ndĩna gakari ndambĩrĩria kuona tũbica njikarĩte matatũ-inĩ tũbica thĩinĩ wa ngara rĩngĩ ona gakari ndoimire ta mũgũrũki. O mũndũ nĩ arĩ experience yake ya mbere na ngari. Rĩu njenga araikaranga agathiĩ akarora ngari agacoka. Na it's an exciting moment. Ona no ũrĩgĩa na no ũkũgĩa. Ta Charo arenda onake ũkagũra. Rĩu na Charo ũrĩa ũngĩ wĩkũ ũrĩa ũrathikĩrĩria ndenda woe thimũ yaku wĩna ciringi 350 no ũigĩrĩre deposit igĩra thĩinĩ wa 332277 account. Paybill number ni 332277 account name andĩka ndemwa K amount ikĩraigana rĩmwe maũndũ maku magĩikara makĩritonjo. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu rĩ Wairimu Monica Wambui ndĩrenda warĩrie mamu wanyu na warĩrie cũcũ wanyu no rĩrĩ manyarĩ ona kũrĩ ũguo dad after gũikara matukũ macio mothe rĩ ndambirie kũigua dad akiuga atĩ mam nĩ akuire. Rĩu tũgwĩka ũguo twarie namba ĩno ũmere no we ndũĩ na ndwathire mathiko wae ũmarĩrie githĩ tiguo. Aya na hena my sister bado kũrĩa mami athire akĩhika amũtiga atũtiga nĩ athire akĩhika kũndũ kũngĩ na tũkĩigua atĩ anga nĩ agĩire ciana igĩrĩ kamwe getagwo ndimoĩ
no toigua he kairitu koirwo atia anga nĩ masista no ndingĩmenya nĩ masista. Rĩu tũkũhe ũhoro ũcio wothe. Mũrũgwĩtwo Joyce Wairimũ kũrĩa ahikire ningĩ nĩ athire akĩgĩa twana tũngĩ twĩrĩ. Rĩu warerie mbarĩ ya mũtumia wĩtagwo Wanjirũ akuma Komothai. Tamarĩrie. Ndoromere niĩ njĩtagwo Monica Wambui ũguo ambĩrĩria. Okay. Niĩ njĩtagwo Monica Wambui wa mũthuri wetagwo Stephen Mbera na Joyce Wairimũ. Nĩ ngĩmwĩhoya no nyende tu kũmenya harĩa mami witũ athikirwo tũmugaga nĩ akuire. Nyone tu kaburi tondũ ona tũtirĩ tuonio kũrĩa tondũ ona tũtiamũthikire na tũtiũĩ kũrĩa nginya kaburi karĩ. Ndamwĩhoya mũtũteithie tu nĩgetha ngoro yakwa ĩiganĩre na ngoro na thayũ. Na no ngene mũno. Ciana ici nĩcionete mwaki na no nyende muonane na andũ a mwena wa cũcũ wao, cũcũ wa Njirũ kũrĩa ũrĩ kũrĩa Komathai na nĩ ũrĩ mũriũ wĩtagwo Mũirũrĩ. Mũirĩtu waku wĩtagwo Joyce Wairimũ rĩ akua athikirwo kũ? Wĩrirwo athikirwo kũ Wambui? Tũtirĩ twerwo tondũ kana athikirwo nĩ kũu ahikĩte kana athikirwo gĩcagi kwao? Tondũ twaikaraga ningĩ kũrĩa tondũ ndoria baba kĩhumo gĩa kwa mami rĩ nĩ anjĩrĩire cũcũ ũmwe wĩikaraga Rũirũ, sister rũu ya cũcũ ũcio ũhikĩtie mami, yani sister ya mama etagwo nderirwo aketagwo Nduta wa Kang'arũ. Nduta wa Kang'arũ wa Kang'arũ. Na icio nĩ information ya ndĩrenda. Rĩu njikarĩte gũkũ rĩu gwakwa hikĩte rĩ nĩguo ndacokire ngĩrwo cũcũ rĩu nĩ ahurũka. Cũcũ rĩu wa Njirũ after marokete rĩu makĩroka kũmũthika wa Njirũ. Rĩu nocio no ngĩaheire information wega ĩgiĩ mami. Nduta cũcũ rĩu ũcio ũrĩa ũciarĩte mami. Ũyũ ũrĩtwo kĩrĩa wa Njirũ. Alright. Tũgĩthiĩ mathiko. Nĩ mwathire mathiko? Ma cũcũ wanyu? Nĩguo rĩu nĩ twathire kũu Komothai. No ũririkane nĩ kũ? Ndingĩrigwo. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Nũngarĩ nyumĩra ũyũ mwĩnake nũ? Nĩ mũrata wakwa. Alright. Nũngarĩ nĩ ũkũnyumĩra na nĩngũkũnengerete ĩngĩ. Nũngarĩ nĩ ũkũnyumĩra na andũ aya nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Alright. Nĩngwenda rĩu ũndehere andũ acio angĩ. Tũrĩona tũrĩona angĩ ta aya nĩguo twĩke atĩa. Okay. Okay. Rĩu rĩ Nduta wa Kang'arũ wanjĩra nĩ sister ya cũcũ wanyu. Koguo tũngĩona Nduta wa Kang'arũ nake no atuonie Komothai nĩ kũ? Nĩ tiguo? No nĩ nyendaga tũkuonio harĩa mami witũ athikirwo na rĩ nyone kaburi njiganĩre tu. Maũndũ macio mothe nĩ tũkuonio. Nĩ tiguo? Alright. Andũ a kũrĩa Komothai no nyende mũnjarĩrie na nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Nduta wa Kang'arũ. Wanjĩra akoragwo kĩ? Rũirũ? Rũirũ kũ? Werirwo no Rũirũ? Handũ hetagwo ha Kanjũ. Mũthuri wake njiguaga arutaga wĩra kũu. Gwa Kanjũ? Alright. Rĩu ndendere ume Nũngarĩ ndutĩra andũ acio nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Baba wanyu arĩ ho kana nĩ ang'aũkire? Eho. Na mũthuri ũcio kaya atangĩtĩkĩra ũgĩtwĩra rĩu anyway. No nĩ njũĩ akĩrĩ na machungu. Mwana wa ithe witũ na igua gĩtũngũrũ gĩkũ kũreka gĩ kĩingĩ. Rĩu mũthĩ tiga rĩu nĩ ta ũhoro wa kĩrĩa. Okay. No wega. Orero ũguo. Rĩu rĩ gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na ciana nĩ ikĩgeragĩra maũndũ maingĩ na nĩ njugaga kaba mũndũ athiĩ na gake tondũ kana ge gũtigwo nĩ gũcoka gũgathũka mũno. Right. Ndĩrenda we wĩbange tondũ rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria ũgakũheana ing'otore. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo
332277 332277 account name andika ndemo wakiai amount wikira igana rimwe ya gukorwo nie ndirenda kwanja mundu rore wina bata wa kwambia biashara no ningĩ ona ũngĩkĩgwĩra mbeca ici ona okorwo ti biashara ũrenda rĩ no improve mũtũrĩre waku no ũgũre rĩngĩ akorwo we ndũrĩ na mathĩna no ũgũre gatĩ kega ũgũre rĩngĩ gakari kana wĩke o tondũ tũigana ona 350,000 Kenya shillings ũndũ ũrĩa ũreka ndĩra we wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number 332277 Dr. Ngatia ũranjĩra wewe sawa today it's very emotional haya ndũkamakio we Ngai nĩwe gũkuonekanĩra na he mũndũ wanjĩra ona nĩekwenda onake kũhe counseling mũthuri ũgwĩtwo Bwana Ikonya Ngai nĩwe aramũteithia mũno na inyuĩ mwaga mũcoo tondũ nĩ njiguire ũkĩmũbinga mũno haya gwenda gaposta karĩa ga Ikonya nĩ kũrĩa karĩ no nĩ aragĩkorirwe mũndũ famous Ikonya Ikonya rĩu nĩ mũndũ famous no ti ngumu atĩ njega ĩtiguo aya rĩu gaposta kau tondũ njetereire andũ acio ngĩ makĩrehwo na harĩ ona ningĩ mbara ĩracokire yeyumĩria ya andũ gatagatĩ ka andũ a Nyandarua na andũ a Murang'a ĩroimagĩra nĩkĩ mararumanaga nĩkĩ andũ a Murang'a na Nyandarua mararumanaga nĩkĩ no ndeto ĩyo ya Ikonya kana nĩkĩ kora nĩ mũtumia ũrĩa wagĩrĩire kwaria gĩthũngũ gĩkĩrema na njugaga gĩthũngũ is not nĩngacibũrenda gĩthũngũ ti kĩrĩa ti measure ya intelligence it's just like any other language we ũngĩnengerwo kanyamũ gagĩikamba ũthome no ũhote gũthoma njenga haya ũngĩnengera chana no ũhote gũthoma but you are intelligent no anyway ndikwenda kũingĩrĩra mbara cia andũ acio tondũ irarĩ hiũ mũno kamũiria mũthumi andũ akwa no maroka ndĩra marehwo Ikonya he handũ nginya aneanire kĩrĩa nyamũ ĩtagwo kĩ ATM handũ ha gũthiĩ ndũrona haha hena kaũndũ gatarĩ kega na Ikonya no acokire arĩkĩrĩirio na ngeta nĩ mũndũ waimĩtwo thutha nĩ mũcukani mũru mũno rĩa mũico balance ile arĩ nayo yarĩ ciringi 8 na mang'otore mũgwanja nĩyo atigĩirio thutha wa thikũ 4 na rĩa mũico acokire mũtumia ũyũ akĩneana nguo karatathi ka mũnyore kena nguo cia Ikonya nĩ ahikanĩtie hau no mũmenyerere nĩ tondũ ndeto no ndĩramenya nĩ tondũ these things si maũndũ ma kawaida ona mũthuri waku no wathiĩ agaithio na mĩtĩ ĩyo hatiguo mũndũ gwĩtwo Mũheci athiĩ agaithio na mĩkindũri ĩyo ona gũkĩrĩa atumia mageithagio bengi-inĩ ũkageithio nĩ mũndũ ũkamũrũmĩrĩra kawaithio nĩ mũtumia mwenzako mũgathiĩ mũkaruta mbeca ciothe kaĩ nyinyi mũtirĩ mwaigua ũguo nĩ kũrĩ nĩ mũrĩ ũrenda kũgwa ndũngĩgwa gĩtĩ kĩu nĩ kĩega biũ wĩ mwega mũthuri nĩ kwega mũno rĩu we wĩtagwo nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Maraca wa kũrĩa Gĩthũngũri wĩkaga atĩa Gĩthũngũri ngoragwo ngĩoperate a motor vehicle garage na ndĩrakoretwo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA kura iraga kũigana na kĩama gĩa Tujibebe wa Kenya Party kĩrĩa kĩana Mũheci kĩa Honorable Kabogo William we wĩyũmie wega tondũ rĩrĩ ũguo Ngai abangĩte no ũgakinyanĩra nĩguo ndĩrona Mheshimiwa no Ngai no ayũmĩtie kwanja nĩ hĩndĩ rĩu ararutĩra andũ twekaga campaign nake ndamwĩkĩire mũno twarĩ kĩama kĩmwe ndũgakĩmake koguo nawe wĩ Mheshimiwa
Gwitukire na mutumia we mwega. Kwega muno. Gathimu riu ndagura thambuthari. No urehire. Thambuthari ni waraitie gutuma no tuku. Aya, sawa. No ni ugukiandika andu. Kana ndiri yuka tucirire hawi. Ururagia na ki? Asa ndiururagia nyendagia thondekete ka box gangikira icio mwana na mbere kendia. Ka box handu hamwe. Ndiururagia ni. Wendagiria ha? Kabereki-ini. Githunguri. Koguo andu ni makuhi. Wega biu. Wanjirire wendagia thambuthari cia noe na gikingi? Asa nyendagia cia ndengu. Cia ndengu peke yake. Oh. Haya, ni undu mwega. Na andu ni maciriaga. Ni mariaga. Kai akirio mwega. Muthenya mwendagia thambuthari cigana? Riria gwikwega. 50. Thambuthari 50. Riria gwikwega. Thambuthari mwaka mendia mbia cigana? 10. Maune icio ni ngiri cigana? 500. Okay. Koguo twagurire cia muthenya umwe muthenya uria. Aya. Na ngiuga Ngai agikurathime. Amen. Riu muthe ni ukwenda ngura ingi? Ukienda. Aya. Riu gire gitumire ngwite ri. Ndenda atwarie nawe. We wanjirire ciana. Ndenda gicoka thiini wa fairo yakwa ri. Ni turo nyambe thie o haria fairo-ini ri. Ni watigite ciana. Ciana umwe wa mbere egwitwo Ciaro na Sirian. Na uretwo wa keri muiritu Na Ivano Muthoni. Ucio ngi Nairoshi Wanjiku. Na mwanake etagwo atia? Elvis Masgode. Riu ri na mheshimiwa ni thengiu muno ndu wa kurehe mutumia uyu. Thimu kaiga thimu gekiri atia? Ni ndire thimu. Thimu ya ndahuthaga ni amutumira wa huraga muiritu niguo amutumira ka message. Koguo we ndire thimu? Ndire thimu ni. Riu ri no kiume mwanake ono wao? Ni wetu niki yako kiria kinini. Na guku woka riu wagire ciana cigana? Guku ndina aire muiritu na mwanake kurigana na ndimita kwa muthuri kigia kangi. Koguo ukiuma kwa muthuri ni waimire na kana gake? Ndimira na ciana 6. Icio ingĩ ũgĩcoka ũgĩcitika 4? Kana ndina 3 guo. Nĩ tũroranwo. Kũrĩa watigĩte cigana 4? Gũkũ ũgĩũka kuma kwa mũthuri? Kana 2. Icio nĩ 6. Ũgĩcoka akĩongerera kamwe. Hatirĩ thĩna. Rĩu rĩ atĩ mũthuri gwathire atĩa? Muthuri ni mbara itarĩ na umithio. Gũtirĩ ona mbara ĩkoragwo na umithio. Mbara yothe ti njega. Anyua njohi ni haro. Nĩ mũ na Ivano ikana nĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ Mũgĩkũyũ. Ni half caste. Na rĩu rĩ he kĩrema gĩkĩ ona to gĩkĩ hena nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ gũtemwo kana nĩ thiarĩ? Nĩ nginya gũikia njiko. Ukiona guku ni uguthira. Riu kwanyu mucii ni kugicagi? Witu. Riu gukwira kuria aciari aku? Mami witu aimite itura ria Moro. Kuu ni kuo kwanyu? Ni kugio guo witu tondu papa umaithe twanene hari papa ndari atuania kwao niku. Baba wanyu aikaraga ku? Tuikara nake Broti. Kuu Githunguri. Baba wanyu mamu wanyu? Mami witu ndari ho. No riu amuonirie Moro? Asa Moro twathie ni ndo ara ritoria mami kwa mama. Baba wanyu ni mundu ĩ? Ni Mũgĩkũyũ. Na ndari iga kwao niku? Ni ndari atutwara kwao kuma turi anini. Alright. Riu ri ciana ici igĩrĩ rĩu ci haha nĩ ciũkire? Asa. Alright. No gaka gokire? No wĩtũkire nake. Alright. Mũndũ gwĩtwo ndenda kiria he ndũmĩrĩri ũngĩenda kũhe ciana ici? He ndũmĩrĩri ũngĩenda gũcihe? No nyende mũno moke tuikaranie. Nĩ ndĩrahoa atĩ tondu ndaigua andũ makiuga atĩ koracaria mũthuri nĩguo atĩ ũcoke kwa mũthuri. Aca ndiracoka kwa mũthuri. Ti mũthuri ũracaria? Ti mũthuri ndĩracaria. Niĩ kĩrĩa ndĩretha nĩ ciana ciakwa ndĩretha. Koguo ti mũthuri? Ti mũthuri niĩ ndĩrenda. Koguo amenye ũguo? Aikare ũyũ niĩ kũringana na ũrĩa wothe anjĩkire niĩ hake niĩ gwakwa ndingĩcoka gwake. Aca. Ona ongerwo nĩ ahonokire? Ona ingĩrwo nĩ ahonokire. Aca ndigũcoka. Ciĩko iria njĩkire nĩ njiganu.
ni ndoreire ndathire muciĩ njethe thayũ na nĩ ndakĩwonire onokorwo mũtũrĩ wakwa nĩ thiangĩgiĩkaga nĩ ndonire thayũ no ũkĩgĩa mwĩrĩ kana waimire na mwĩrĩ ta ũyũ niĩ ndihĩnjaga na ndinoraga mwĩrĩ wakwa nĩ ũcio haiya alright rĩu rĩ ĩyo ndũmĩrĩri nĩ njega na ciana mũrũgwĩtwo Cialo Neserian na Ivanoi Muthoni na Iroshi Wanjikũ na Elvis na Shigodia na Mashigode mamu wanyu haha no nĩ wega riboti ĩno ikinye atĩ ti mũthuri ũcio arenda ngari joki mheshimiwa na mũtumia ũyũ nĩ njoke na hau aya rĩu rĩ nĩ ndĩroka na hau mume rũmĩrĩrai mheshimiwa ngugaga atĩrĩrĩ aya nĩ ũramaruta all right Reverend Maina oversee Rift Valley Region Oasis of Love Church na Pastor Aragaranga rĩu nĩmekaga counseling na mahoya nĩmekuona andũ acio mekuonaga counseling all right haya rĩu rĩ Chalo wĩ sawa au nĩ hega ndĩrenda kamũiria ageni yakwa marutĩtwo ndĩrenda rĩu ngũbange nĩ rĩtana rĩa mũico Alex Jamii Pishori Rais Oroiga Jamii Executive Gardens Muichonjo na andũ aruthi me hau aya ndĩrenda we gũgũbanga na ciringi 1,000 nenge ciringi 350 rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũhũra andũ aya makiuma nyambe hũrĩre andũ thimũ narua ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa lipa na M-Pesa paybill number 332277 332277 3,350 3,300 ciĩkĩrwo thimũ-inĩ yaku 50 alright rĩu mekwamba kuma abaye mume rĩu oro ũguo we mheshimiwa ũkĩrĩ mũndũ wa bata mũno ndĩragĩũka na hau tũmenya nĩ atĩa aya we ndĩrenda rĩu nyambe hũrĩre andũ thimũ Susan Nyambura na mũndũ agĩa mbia mwatie kwĩra andũ githĩ tiguo Chalo hello we mwega Susan ũtirĩ na ũru kabĩ toro aca nĩ ndirĩ toro no raiguĩkana ta wĩna kana ndĩna kana gakomete nĩ tukwo toke ngũkũnjaga ndĩrahũrĩte ira ndĩranogete ndina mũkũnjĩra ũyũ nĩ Manyarĩ nĩ ũramenya nĩ Manyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ ndikũmenyete Manyarĩ ũhoro waku ndĩ mwega mũno rĩu rĩ we nĩ ũrathikĩrĩria njanjo kana no mwana ũrakũnjĩra nguo ndĩragĩthikĩrĩria ngĩmũkũnjagĩra na nĩ ũrakĩigua nginya na redio roigwo rĩu ngwendaga gũkũririkania atĩrĩrĩ we handũ gwĩkĩrĩte igana maita o maingĩ we o maingĩ gũikĩrĩria ngũhe ndũmĩrĩri njega we ũrendaga gwĩka atĩa na mbia ũrendaga gwĩka atĩa na mbia ndendaga kwamba kũrenovate nyũmba yakwa harĩa njikaraga rĩ nĩ nyũmba yakĩtwo tene rĩu wonaga rĩmwe gũkiura mabati nĩ maingagĩria kĩrĩa maĩ nyũmba ũgũre tũbati ingĩkũna 150 no igũteithie ingĩkũna 150 no igũteithie cingĩkorwo cindeithĩtie mũno njake nginya gacendi hau nja aya rĩu thaa ici iraingĩra nĩ 150 tũkĩaria nawe ingĩkuongerera ingĩ ũngĩnyongerera 150 mone haya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũcoka na nditigithĩirie nĩ ũgwĩtio namba ya raini ĩngĩ ĩrĩa ũgwĩkĩrĩrwo 50 ĩngĩ ya igũrũ ĩno 50 ya igũrũ ũgũre mabati 3,300 twambĩrĩrie wĩra hau nĩ ndagũbanga ndoiga hau nĩ ndagũbanga wega rĩu ndũkĩreke ndĩkie njanjo we tũtigũkĩaria we wagĩtonga rũcinĩ ucio egũkoragwo mũnyaka ũkoraga mũndũ oro ũguo egũkũnjaga nguo cia kana etereire oro ũguo na nĩ wona Ngai nĩ amũrora na ritho rĩa tha
ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 332277 ona we nĩwe twetereire 332277 account nĩ mandĩka rĩtwa kana demo K amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo. Ũguo nĩguo gũgĩkaire mũndũ gwĩtwo Gĩtowero na wehorera oro ũguo ndĩrenda wĩingĩre gwa cheza sita ũhũre *675# rĩu na nĩ free ũcoke rĩu we nĩ ũrũmĩrĩre mũtaratara wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 ũcithombochanie ũrĩa ũkwenda ũcoke rĩu harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya 1,000 maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Draw ĩrekwo hau cheza sita rĩu rĩ twana tũtũ tuothe nĩ twau o mũndũ gake nĩ thimũ mwahũranĩire mũkĩrana nĩ hĩndĩ ama mtu alipata mimba kivyake? Kila mtu kivyake neo nĩ irang'orota chano tanyitanyithithia kau. Aya rĩu rĩ we wĩtagwo mwanake Maskonde. Wewe unajua Kikuyu ama Kimasai? Ongea tu Kiswahili. Kiswahili? Yeah. Lakini Kimasai unajua? Si yote. Kikuyu unajua? Yeah. Alright. Sawa. Nia. Ni sister yangu. Ni sister zako? Yeah. Haya. Na Ivano ni nani? Ndio pale. Haya. Una nani? Sialo. Wewe ni nani? Nairoshi. Baba kwa wapi? Amuongei Tulimwacha nyumbani. Mlimwacha nyumbani? Alright. Alioa? Ama anangojea mama? Kiria kuoa. Ama anangojea ule mama yenu? Mkimpima hivi mnaonanga anampenda? Sana. Sana. Okay, ni nini ilimfanya? Kulikuwa na vita? Ndio kulikuwa na vita. Mama alikuwa anachapwa vizuri alikuwa anachapwa. Na sasa umekuwa kubwa unamuuliza kwa nini baba ulikuwa unachapa mama? Hiyo ni kama ni kitu ilikuwa imemuingia. Ni Satan. Sasa amechange, amebadilika kabisa. Alright. Amekuwa sawa. Mungependa kuona mama? Ndio. Na alienda na watoto wangapi? Alienda na 2. Nani na nani? Anton na Wanjiru. Mungependa kumuona? Ndio. Haya, hiyo maneno tutapanga after hii nini. Kwa hivyo ningependa mama wa hawa anaitwa anaitwa nani? Sara Wairimu Njoroge. Wacha sasa tukitoka hapa mimi hiyo maneno tutashughulikia. Si ndio? Haya, no gari. Nderaga ni aciange niguo tuhoe niguo riu tuthie twoni andu aya aciari ake githeti guo. Gitowero gigithie. Ni. Riu ri tukunengera uciana. Emete andu akunengera ciana coke riu maheci riu thie ubange horo ucio. Alright, thank you. Muthi ukuruta wira muno. Na yume. Gaka twirikirie tani horo ucio babe maheci. Riu ri guku ni kwega na Ngai no atũteithia. Aya mundu gwitwo Alex Mugo Wamboi we kuratuika nduroya thimu no rahurirwo niguo kumenyeke ciringi 50,000 cigwikirwo thimu-ini iriku na wagakuoya thimu riu mbeca icio wona ti cia nĩ ciaku nengera na ciana icio gwatuika itingĩikara studio. Aya norera gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 332277 account name andĩka demo K na wahũrĩrwo thimu woe thimu na ukorwo wina handu ungikira hau hangi githĩ tiguo? Alright, sasa mmeniletea nini kutoka kule? Hakuna? Alright. Aya, ino ni tabarĩra ya njanjo na tuthitio ro wega na aya ni airitu. Baba anaitwa nani? Songea pana. Anaitwa nani? Alright. Aya. Alright, hau ni hega. Ino ni tabarĩra ya njanjo na ningependa tu Syria ne ukenyita na oro uguo muno. Riu ri manda hikara hau tiga guthie ku tiga kuraihu ikara haha one hau one ikara haha kuhinjo ngari githie mwena uria
Rĩu rĩ ũnjĩrire mũthuri ya mũthuri angiuga nĩ ahonokire. Ndiracoka gwake. No nĩ wendaga kuona ciana ciaku biũ no ũkene mũno. No nyende. Rĩu rĩ ndĩrenda ũhoro ũcio tũkaũrĩkia Saturday. Nĩngũkũhe ihinda. Nĩngũkũhe ihinda ũnjethere. Nĩũkũhe ihinda. No ũngĩenda tarĩ aya nĩngũgĩgwethera. No rĩu rĩ Ngai nĩagĩũkaga. Aya kairĩtu kamwe getagwo atĩa karĩa ũngĩririkana? Etagwo Ciaro na Serian na Naivanoin na Thani na Nairobi na Thiko na Masigonde Elvis Naivanoi Naivanoi ũyũ mamu wanyu. Rĩu MCA nĩ ũkũgeria gũbanga mwena ũcio. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ kwa njanjo. Na mũtumia ũcio we nĩ ekwĩyũmĩrĩirie na akoiga nĩ egwĩtĩkĩra kũhe time. No wĩra nĩ twakĩrĩkĩtie. No nĩ wĩra mũritũ tondũ mũtumia ũyũ ndarĩ na thimũ. No mũthuri ũrĩa MCA nĩ tũrutĩte wĩra mũno nake na tondũ nĩwe tũrakĩgiaga. Na ira gũgĩkinyia thaa 4 cia ũtukũ. No kari kũrarĩ thaa cigana 4? Thaa 5 cia ũtukũ. No tũrarĩ na stress. No ndĩraririkana atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ gwetha mũndũ tarĩ na thimũ rĩ na maũndũ mangĩ nĩ maritũ. Rĩu ciana ici nĩ gũfeinti nĩ gũkena. Na ũguo nĩguo Ngai egĩkaga. Na gĩtoero nĩ githĩndwo kuona Ngai no akũririkanaga. No na ciugo iria weragwo haha atĩ Ngai akũrathime. Nĩyo gĩratũmire nginya ũgĩe gakari. Rĩu rĩ ndona rĩu ona tũtie no tũkũmũwaste kaba agĩũke hĩndĩ ĩrĩa. Nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru na ũcio ũnyitĩte nyina nĩwe Muthoni ũcio nĩwe Muthoni. Ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩtagwo Nairobi. Mwanake ũyũ nĩwe wĩtagwo Masigonde. Sasa huyu ni brother yako. Huyu ushaimwona. Lakini damu tu imekwambia huyu ni brother yake. Ni brother yako. Sasa huyu Muthoni. Huyu sasa ni brother yako. Na kuna wengine ako amuku kaacha. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Na mũtumia ũcio oiga atĩ ona angĩhũrwo atĩ ona angĩkwo atĩa ndangĩcoka. But ciana ici cianjĩra atĩ mũthuri ũcio atĩ nĩ ta kĩũndũ kĩamũnyitaga atĩ na nĩ gĩathirire atĩ no igaga oherwo. Muthoni atĩ mũroiga atĩ he microphone ĩyo nĩ mũmĩoire. He microphone ĩ hau. Muthoni atĩ baba wanyu oigaga atĩ nĩkĩ gwathire? Na vile alikuanga yani ni mtu alikuwa anakunywa pombe. Sasa wakati alikuwa anaenda kunywa pombe anakuja nyumbani. Anachapa mama. Anakuja anamchapa. Sasa mnaona baba alibadilika? Kwa saizi alibadilika. Na anasema yeye bado anapenda mama. Nyina na Ivanoi. No igua mũthuri atĩ nĩ acenjirie. Okay, kĩndũ gĩa bata rĩ ciana nĩcio ici, si ndio? Akina Muthoni. Si umeona si kitu ya maana ni Regio mani nyare Ngai amarathime tondũ ũrĩa mwandĩka ndingĩhota kũmũrĩama ndingĩhota na ngĩaria ndingĩhota kũmũrĩa ndiũragure Ngai wamuoya amũrathime. Amen. Na mwakere no tukomaige mũtũre mũcagĩrĩria andũ ciana cia iria ciateanĩire tondũ ici ciakorire. All right, thank you. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Chano nĩ kũhe kamera mwena ũyũ nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Ũguo nĩguo kũhana.
na mutumia uyu akoretwo akiendia thabuta kuria mwena wa Githunguri na ndakoretwo na thimu akoretwo struggle no kindu oiga kia batate ni ageire thayo kana tiguo no wageire thayo no ciana riu nicio ici na ni ciaku ithuĩ gutire muhinga twinaguo ciana ni ciao ciana ni ciaku. All right, thank you so much ni aria maratwirorera. Thank you beba Jari beba, thank you. All right, wajira ni mundu wa Kanjo ndero ngugeithie no ngari ni mundu wa kuria kwa Kanjo Kiambu. All right, na ndera gugubanga na mbeca thaa ici tondu riu ni hindi ciroka. Ndera uigire thiini wa M-Pesa paybill number 332277 332277 account name nyandikira demo KI amount wikira igana rimwe. All right, riu muraigua atia uyu wangano yo hotekire muno wende okay gitowero. Thank you. Ndona gitowero uri ni ndarika ni gucokia indo ciene tamaka we ni uri mutwe kamundu gaka ni kamundu ke no nduisia ni ukua urugikiuga kamundu gatowero kega. All right, ucio ni watuite u sasa. Mara ya mwisho mliona mama mkiwa mlikuwa wadogo Sasa ile kitu ningetaka msiulize mama maswali. Hiyo ni mambo ya familia. Kuna maneno ilifanyika, hata nyinyi mko na familia, si ndio? Msianze kusema mama ulienda kwa nini? She was saving her own life. Tuamwe. Kama angeuliwa mngesema nini? Si yako hai. Mnasikiaje saa hizi? All right, dada leo mabe moime na ni joy Ngai ni agututeithia. Niĩ ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ andũ a Gĩthũngũri nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Mheshimiwa wĩtagwo ndirikania rĩĩtwa rĩaku? Bernard Maracha. Na Maracha ndũgatige wĩra ũyũ ũteithagia. Ũndũ ndũwĩyo tondũ wĩra ũyũ ndwarutaga atĩ nĩ tondũ wa gũthurwo. Aca Ngai akũrathime no ũkĩgũrĩra mũtumia ũyũ gathimũ. Ngai igithe ndũkuona wĩra niĩ kaĩ tũragĩkomire na Ngai akũrathime. Mũheci nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega na akũheage ngora ta ĩyo na kariri ta kau uguo. Na mũgatuhoera nĩ mwaigua rĩmwe nĩ tũthiaga kũrogithio. All right, mũndũ gwĩtwo Gatheca Roy Gatheca Ndicũ wa One Can Academy Zimmerman